Assalamu alaikum na nĩ ngatho studio ũranyamũkĩra kuma mũthigiti-inĩ wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu makĩrĩ na thigũkũ ya gũgĩkũngũĩra kana thigũkũ ya Eid al-Fitr ĩrĩa magĩkũngũagĩra thutha wao gũkorwo mehingĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, na itegũte mahinda kwenda kwaranĩria na imam wa mũthigiti ũyũ nĩgetha tũkĩmenye hihi nĩkĩ gĩkĩ makoragwo magĩkũngũĩra. Karibu sana imam, unaweza tueleza ni hafla ya leo huwa inahusu nini? Okay. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Wendo Athman Abdalla na mimi ndio imamu ya hapa Molo Jamia Mosque, na siku hii ya leo ni siku inaitwa Eid al-Fitr kwa sababu tumekamilisha siku yetu zile mwezi mzima kufunga. Sasa madamu imemalizika zile siku 30 za kufunga, leo ndio sherehe yake tunasherehekea hapa. Na kusherehekea ni kwamba tunaungana kwa utulivu, kwa furaha, kwa kusaidiana, kwa chakula, kwa kutembeleana, kwa kila vile mtu anaweza kufanya nini kumsaidia mwenzake. Naona kuna watu wengi ambao pia si wa dini ya Kiislamu, mnawakubalisha kuja kushirikiana nanyi siku hii? Sisi tunawakubalisha kwa sababu dini yetu haijambagua hata mtu awe Muislamu asikuwe Muislamu. Dini yetu inajali jirani na dini yetu inajali binadamu, kushiba kwake, kuvaa kwake na uhai wake na maisha yake yote. Hatubagui mtu, wote wasiokuwa Waislamu bado sisi tunashirikiana nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ni miaka yetu yote huwa tunafanya hapa takriban miaka 22. Na asante sana, acha nizungumze na mwingine tu koroge kuhereria tu ugitwira maritwa maku utwire hihi muthenya wa umuthi muragukungwira atia na kana ni muranyitanira na ikari? Gwambĩrĩria na hamarĩtwa njĩtagwo Abdalla Mwangi na gũkũ Moro nĩ gwitũ. Umuthi ni muthenya witu wa gukungwira gukorwo tuhingite thikũ 30 cia Ramadhani, na tugikungwira muthenya ucio ni twendaga gukorwo twina andu othe aithĩramu na matari aithĩramu, tugoka tukarĩa hamwe tugakenanira, twauma haha tugaceranira uguo. Na hihi imam ni akorwo agikigweta mwendaga gukorwo na thayo na uhoreri, na ntuonete maundu maria makoretwo bũrũri-inĩ, hihi njikanirio ya mĩario na irumi mumiyũkĩtie atia muri ta etĩkia ndini ya Gĩithĩramu? Uhoro wa niĩ ndirĩ mundu wa siasa, na no tikuga ndithikagĩrĩria mundu wa siasa ũrĩa arauga, na rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmahoya andu arĩa tucagũrĩte rĩ, mũkĩaria rĩ, tafadhali muno mutige kurumana. Umuthi ni njugire njuke nyitanire na Jamia Mosque ya Moro tondu ni hindi marakirikirie riu kwihinga after thikũ 30, na ndakiuga ndimarehere thigũkũ umuthi ya Eid Mubarak, na koguo no nyende kwira andu aria monaga Inooro TV na radio Eid Mubarak. Koguo umuthi ni muthenya wa bata muno hari Ithĩramu, na nikino turauga atiri to ni njue Kenya ni gukorwo kwina mjadala utari mwega wa kurumana ri kana we mutungu, kana we mukuhi, kana nduri, kana we muhiju, utongoria tiguo ndwagirwo kurorwo na njira yo guo, na ni uru muno andu makoragwo makirumana kwanza atongoria the high level. Koguo tugakiuga ti wega na hanini, especially we president ukoragwo we ni warabia na irumita icio guo, tondu president we baba wa bururi na ni baba wa kila mundu. Mwiroreri wa Inooro TV, uguo niguo maundu magitarie muthigiti-ini uyu wa Jamia Mosque town-ini ya Moro, haria etĩkia ndini ya Gĩithĩramu maranyitanira na andu othe a mihiriga yothe nigetha gũgĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Eid al-Fitr. Na ni undu wa mahinda nguhundura mwaro na studio kuma muthigiti-ini wa Jamia town-ini ya Moro, kaunti-ini ya Naikuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.